ngakena ni tondu wa kwaragwo muthenya umuthi na ngehokerwo utungata uyu wa Ngai witu ngehokerwo kigongona giki kia Ngai mutura muoyo nigetha twaranirie niĩ nawe na tutwarane wega uhoro-ini wa Ngai tukenie Ngai uria watwitire na Ngai uria watuthurire Mwathani arogocwo muno gĩa na thayũ na ũgĩe na ũtugi wa Ngai na kiugo kĩa Ngai witũ gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani arogocwo wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya matũra matiganĩte arĩa marĩ online Facebook YouTube inyuothe o harĩa mũranyitũkĩria mũrĩ Ngai witũ amũrathime mũno nĩ ihinda rĩa mahoya nĩ ihinda rĩa gũthaithana na nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tigũkomand tũgũkomand blessing tigwatha tũgwatha irathimo no kwĩnyihia tũkwĩnyihĩria Ngai no kwambararia tũkwambararia Ngai wa igũrũ no kwĩnengera na tũkenengera na moko-inĩ ma Ngai ngĩkũririkanagia gũthaithana nĩ kwega gũthaithana nĩkuo kwa ma no ririkane ona Elisha nĩ athaithire Elija amũtigĩre nguo yake ya igũrũ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku arĩ na rĩithe witũ na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ thutha wa mathaithana Elisha agĩtigĩrwo nguo ya igũrũ nĩ mũndũ gwĩtwo Elija Ngai nĩ arĩ hinya mũingĩ ũguo gũthaithana nĩkuo kwa ma na rĩrĩa tũrathaithana rekei tũthaithe Ngai atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma rekei tũthaithe Ngai atũtongorie arĩ we rekei tũthaithe Ngai nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe na nĩgetha tũtwarane na Ngai nĩgetha tũrute wĩra na Ngai na nĩgetha twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na mwĩkaribu sana mũigue wĩ harĩa hagĩrĩire kũrutĩrwo igongona rĩa gũthaithana Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twĩ mahinda-inĩ ma mahoya ariũ na arĩ ithe witũ na mahinda marĩa hihi tũhetwo ma mahoya tũtiũĩ ũrĩa maigana na ũrĩa matariĩ na tũtiũĩ maigana atĩa no rekei tũtue nĩ ihinda rĩa kũgetha ũrĩa mũndũ agethaga na akaiga bũthi wake ikũmbĩ ũrĩa mũndũ agethaga na akaiga bũthi wake thitoo nĩ ihinda rĩa kũgetha mahoya tũigĩre Bwana asifiwe sana rekei tũhoe we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia na nĩwe Ngai ũrĩa twĩnyihagĩria nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengiũ we Ngai ũiyũirwo nĩ ũthingu na ũtheru na we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe ũhotanagĩra andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ wĩtĩkĩre kũringwo nĩ tha igũrũ rĩa wĩra ũyũ ũnjiguĩrĩre tha hamwe na nyũmba yakwa na kĩgongona gĩkĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa mathikagĩrĩria kiugo gĩaku Jehova twĩ moko-inĩ maku mahinda-inĩ maya mena moritũ maingĩ twĩ moko-inĩ maku mahinda-inĩ maya mena mathĩna maingĩ no we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ Ngai wa Isiraeli we nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuo ũrĩa kwa Ngai nĩndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ na nĩndagũtũgĩria nĩndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti nĩwe Ngai nĩwe Ngai nĩwe tũgũtũrĩra
mireno itu ne tutu wage kagia na ruo tugathangania na tukagia na kiha no ne thengio ni tondu ni tumagiriria na maandiko maku matheru Jehova ni tuthinikaga miciini itu tugathangania muno no ni gugutia we ngai wa iguru ni tondu nduri watutiganiria ni tuthinikaga mawira-ini maitu Jehova na no tuthumburagwo ni ciana citu no tuthumburanaga na ciana turia ciari na ciana tugathumburana no wanarua mbara ici no gacihotana ngai wakwa mwathani wakwa twi moko-ini maku ruci-ini ruru tugiguthaitha witikira gutuhe roho wa ugi uria wa ma ona utuhe ugitiri mwega uria umanaga na kuri we tugitire mirimu-ini tugitire mathina-ini tugitire mogwati-ini ma mithemba yothe Jesu ngai ni tondu wi mwagiriru wee wi muthingu na wi mutheru no turite wi muthingu na wi mutheru turuirire mbara iria uraria cioneki-ini na iroto-ini guria maundu maria mahithe ni tondu wee witagwo ngai na tondu wira uyu ni waku kiumbe uruirire no ugitire ariwe tondu ithuĩ tutingihota Jehova ngai kigongona kia matu-ini twi moko-ini maku nĩ ngatho ngai wa igũrũ nĩ ngatho mũrĩithi mwega nĩ ngatho wee ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa theru nĩ ngatho wee wambararagio gũkũ thĩ guothe na ũkambararia matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu Kristo mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwambararia mũno wee ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ wee ũhetwo hinya na wathani wothe wa igũrũ nĩ ndakũinamĩrĩra mũno gũtirĩ ngai ũngĩ tũgũtungata tiga wee gũtirĩ ngai ũngĩ tũkwambararia tiga wee gũtirĩ ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga wee na gũtirĩ ngai ũngĩ tũkuga nĩ mũtheru tiga wee rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ mũthingu wĩ mũtheru Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi mwega wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũci-inĩ rũrũ ithe wa muoyo nĩ tondũ wee nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ ndaneana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku ndaneana ciana citũ moko-inĩ maku ndaneana atumia aitũ moko-inĩ maku athuri aitũ ndamaneana moko-inĩ maku ngai witũ twetigithũkania na mbara ciothe cia thĩ-ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio twetigithũkania na ũũru wothe ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ caitani nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũguũrĩtie na ũkonania nĩ thengio nĩ tondũ wa njĩra ciaku iria itacenjagia na itagarũrũkaga nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũrĩte gĩ kĩama kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka twĩ moko-inĩ maku ngai wa igũrũ twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega twĩ moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki Jesu mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku tũiguĩrĩre tha ngai wa igũrũ twĩiga moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ tũmonete marĩ ma mwena witũ kĩrĩa gĩ gitũ gĩtikũiywo nĩ caitani kĩrĩa gĩ gitũ gĩtikũhithwo nĩ ndaimono nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku mwathani ndũkareke tũnyarirĩke thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ndũkareke tũnyarirwo thĩ ĩno mwathani nĩ tondũ mahinda nĩ makinyu nowe ngai wa igũrũ wee ngai mũtũũra muoyo wee ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru mũthenya wa mũthĩ tũiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio ngai tũgĩkwĩra nĩ thengio mũrĩithi mũthamaki wa thamaki tũgĩkwĩra nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru wee ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani ona mũthenya ũyũ watwĩhokera mweri ũyũ ona mwaka ũyũ mwathani nĩgetha tuge wee wĩ ngai Jesu wee wĩ ngai na ndũgũcenjia na ndũkũgarũrũka na ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jire ndoiga wee wĩ ngai ũtacenjagia wĩ ngai ũtagarũrũkaga
we gaiwara geria ndwake we gaiwe thaitha na gira ndwake rito ali akuriro tugira we Jesu muru wa gai uri we iguru muno ndetiganiria moko ine maku ngikwira we gai ngikwira ni thengio ni tondu wa tugi waku ngikwira ni thengio ni tondu wa hotani waku ngikwira ni thengio ni tondu wa tha ciaku ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio murithi mwega ni thengio muthamaki wa thamaki Wega yuyuretwo ni tha, wega yuyuretwo ni utugi, wega yuyuretwo ni uhotani, tuhotanire maundu-ini mothe. Muthenya wa umuthi niwe twenyihiria muno, twakwira wi mutheru Ngai, twakwira ni uri hinya na ni uri uhoti. Kiria kigemaine na ithuĩ muthenya wa umuthi, twakiamukira moko-ini maitu Mwathani. Uhoti na uhotani ni tuciamukirite, ni twamukirite kiugo giaku muthenya wa umuthi. Nitwamũkĩrĩte ũtonga wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwamũkĩrĩte ũtorania wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwamũkĩrĩte ũgitĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ Jesu mũthamaki wa thamaki kũrĩa tũkumaga rũimagarania na ithuĩ kũrĩa tũrarutĩra mawĩra korwo wĩ Ngai witũ kũrĩa tũrĩ na biacara citũ tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani twaiga moko-inĩ maku Ngai tũgĩkwĩra nĩ thengio twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũgĩkwĩra tũhotanĩre mũrĩithi mwega nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũhete twĩ niĩ hamwe na ndungata yaku Rachel Wangarĩ ndamũneana moko-inĩ maku Mwathani we ũiguaga na mũiguĩrĩre tha nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmũhotanĩire nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku we ũririkanaga andũ arĩa wendete mũririkane we ũikaragia andũ arĩa wendete mũikarie we Jehova ũtwaranaga na andũ aku twarana nake nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ndatheria meciria make na thakame ya Jesu Kristo ndatheria mwĩrĩ wake na thakame ya Jesu Kristo ndaregana na roho wothe wa attack thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we Ngai igua tha na ũmũririkane hamwe nake nĩ kũrĩ na andũ angĩ marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ kũrĩ na angĩ marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ marĩ na maruo matiganĩte we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ itũ yothe honia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha honia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya honia andũ aku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jesu kĩgongona gĩtheru na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũtoranagia mbaara torania mbaara ici mũrĩithi mwega na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũnguragia maũndũ marĩa mahithe ruoria nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ mathibitarĩ ndaria kũhona igũrũ rĩao ndario maririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria na ũgatwamũkĩria twakaya nĩ thengio ũndũ ũrĩa ũtũkenagia na ũgatũcanjamũra nĩ gũkorwo nĩ ũiguaga mahoya maitũ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ na nĩ wĩkaga maũndũ manene ũguo we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ ndatheria studio na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa roho mũtheru ndaregana na roho wothe wa itherũ ndaregana na roho wothe wa maheni ndaregana na roho wothe wa mbũkĩrĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ roho wothe wa ũhinga nĩ ndaregana naguo we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ ririkana ciana citũ irĩ mathukuru mũrĩithi mwega matoranĩrie na ũmahotanĩre we ũheanaga thayũ heana thayũ we ũheanaga gĩkeno heana gĩkeno nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire wa ũtungata waku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata waku nĩ mwega ũtungata waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera guo tũhe roho wa ũgĩ na tũhe roho wa ũmenyo Jehova no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe no tũhe ũgitĩri ũrĩa wĩ wa ma no tũhe ũgĩ ũrĩa wĩ wa ma nĩgetha tũhote gũkenia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ twĩrirĩirie gũgũtungata mũno nĩ twĩrirĩirie kwaria kiugo gĩaku mũno nĩ twĩrirĩirie kũmemerekia riri wa Mũrungu nĩ twĩrirĩirie kwaria ũhoro wa Jesu Kristo ngoga yake no ũtugi wake no ũnene wake mũrĩithi mwega no tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie twaiga harĩwe mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai he roho wa ũgĩ he roho wa ũmenyo he roho wa kũiganĩra kiugo-inĩ gĩaku Jehova na roho wa kwagaga kana kwagagio ndũkareke tũtongorie kĩgongona-inĩ ona ndũkareke ũtũtongorie wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na arĩa mendaga kũhaka gĩko wĩra waku
arĩa mendaga gũthũkia wĩra waku, arĩa mendaga gũkunĩka ngari citũ, arĩa mendaga gũkunĩka igongona citũ, arĩa mendaga gũkunĩka ũtungata witũ. Jehova, tũtirĩ ngwatanĩro nao, twĩ moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ twĩhokeire maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria kiugo gĩaku Mwathani igũrũ rĩa thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩmakinyĩrĩre na kĩmohore. Wee wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wee wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Wee wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Twĩiga harĩwe tũmenyete nĩ ũgũtũtoranĩria, nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yeah.
Oh, God.
Plus TV Murata Wagai. Gai itu nemui hokeku, dekai itu hoke ona kame, ya daturume, turune kame ina hinya muiki, muadani alogo somono. Tuidini waifukulia Jeremia, na nitudome tewega muno ifukulia Jeremia, todo tuidini wa chapter 11, na chapter 11 to na koroto midomete hideiki. Na tonakoro tuinayo na tukari ya maudu maigimono matiganite mwadhani alogoso na gaibi tuniatitaiditie na ajireno nere egi na tuka understand ulea gaibi tuareda hina wa gaibi tunimuike na niku shiri ya kurio ulea taukituo ni uhoro wa Jeremia. Kuri uyo nyitete uhoro wa Jeremia. Na ni umwe wa anafii alia nene na alia meini. Mana kuruo makihudhika ni gainaji na nene. Netodo wa nation, netodo wa kiridi, ona kuorota magogona mohoi wa mehia nano. Bwana asifiwe sana. Tarikia tui gira dhini waifu kulea Jeremia ikomina emwe. Na netogo dhoma tuwa bilili hali ya kamula indika 14. Nigeza tugelie tulikie chapter 11. Tondeda lato tinye chapter 15. Na nigeza chapter 15. Tono ni harima udumeho, ikie da medhi niwa chapter 15, tumamene medhi niwa ifukuli ya kuhulirio, nanda kuhiletio kutukia bililia. So, ugogai mito no mwe hokeku maudu inyo mwode. Tareketu igira dini wa Jeremia 11 verse 14. Todo usiotira kuhoera aduaya, ona kanawa nilire ni uduwa lao, na kiriro. Kana ihoya nego korodi kama igua hedele ya meko gaira niyodo wa madhina mao. Leke tuwalie uhorole ya wewama. Waganu ni muigithi. Waganu ulea wikuo niyo kirita ejano. Na mudu wode agana aratengi rakuli mudu wa gaini ya dhamu hoere. Mundu wothe agia na thina aratengera kuri ndukata ya Ngai nigetha imuhoere. Mundu wothe arenda kuigua ni ahoero. Bwana asifiwe sana. Mundu wothe arenda kuigua ni aririkanwo. Kuhoera mundu ti thina na ti ũru tondũ by the way akoragwo arĩ maandĩko. No taririkana Ngai akinyĩtie ũndũ ũyũ ihinda ta rĩrĩ. Ũndũ ta ũyũ ũkinyanĩire kana ũndũ ta ũyũ ũkinyĩte handũ ta haha. Ngai kwĩra andũ, Ngai kwĩra mũndũ wake, tiga kũhoera andũ aya Jeremia. Ona wahoya ndigũkũigua. Bwana asifiwe sana. Ona tiga kũanĩrĩra. Tiga kwaria na thauti nene na nĩũndũ wao. Tiga twanĩrĩra Jeremia. Bwana asifiwe sana. Atĩ tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya, ona kana wanĩrĩre nĩũndũ wao. Na kĩrĩro kana ihoya. Nĩgũkorwo ndikamaigua. Nĩmarakara maingĩ. Na nĩmarakara manene marĩa makinyĩte matũ-inĩ ma Ngai. Akorwo na ndungata yake yathaithana ndangĩigua. No marakara ma Ngai mambũrũrũkaga nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Marakara ma Ngai monekanaga nĩ tondũ wa mehia maitũ. Nĩ harĩ
mutumia muraji ulithie kana hihi ngai ngiguaga mahoya maitu ona ndireciragia ni kumenya aramenya haria Jeremia tukinyite rimwe iguru nirikiraga rimwe iguru niriagaga kwaria no kaingi na kaingi ngai akirite akiraga ni tondu wa mawaganu maitu Mwathani alogoco. Na nĩ ũhoro ũmwe wa marĩa maritũ mũno. Nĩ ũhoro ũmwe wa marĩa marĩ guoya mũingĩ mũno. Ngai gũkorwo akirĩte ategũkwarĩria na ategũcokia mahoya. Nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ maiguaga mũno. Nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ogĩ mũno ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ kũrĩ andũ metuaga nĩ ahoi mũno na nĩkĩo gĩtũmaga wone thĩinĩ wa nenda-inĩ kĩrĩa twandĩbataicaga ti kiugo kĩa Ngai twandĩbataicaga mahoya ona niĩ ndĩikie ho Gieda kumusiriria do. Gieda chana ya kwa hii ulewega. Noja lidhye na adhiyomi. Nodi tuwile muhoya nili. Nodi tuwile muthaida nili. Ado.